Alright, akuhĩrĩria o rĩngĩ mwĩroreri, na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩona thenema ĩngĩ ya burĩ, nĩ amu mũhunjia kana pastor ũyũ ndaragĩtiga gũgĩtuonia managĩ. Na ũtanagĩthiĩ na mbere, ririkana gũ subscribe gũkũ ũguo gwa Talented Kenyans TV, na ũgĩtuĩke wa gũkorwo ũkĩhutia notification bell na ũgĩthiĩ na mbere ũgĩ share ga. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũtuĩke a gũkorwo tũkĩrora pastor ũyũ, na nĩ ũrĩa tũtuĩkĩte wa gũkorwo tũkĩmũmenyera, na rita rĩrĩ ngwĩciria ona hatikĩrĩ bata wa gũkĩrwo ũrĩa aragĩka mahinda-inĩ maya. Ĩĩ pastor ũyũ nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo agĩtĩkĩra atumia na airĩtu advantage. Ta rĩu tondũ ũngĩrora video ĩno nĩ pastor arenja atumia njuĩrĩ, ĩĩ njuĩrĩ cia ciĩga ciao cia thiri, ĩĩ hau ti anga. Nĩ ũrakĩonera agĩkĩrĩ na kĩndũ tũgĩtaga shaver kana kanyũi, nĩko gaka arahũthĩra, na nĩgetha agĩtuĩke wa gũkorwo agĩkĩenja atumia na airĩtu ĩ njuĩrĩ ciao cia thiri. Ndiũĩ nĩ mbica we ũrakĩmĩkua atĩa na nĩtũragĩkĩona nĩ ũtungata marakĩũtungata haha kanitha-inĩ, nĩ ũgũkĩona ũrĩa maragĩka itakĩũĩ kana nĩ nĩ gũkĩruta maroho kana nĩkĩ. Pastor agĩtua itua rĩa gũkorwo akĩra andũ moke haha mbere, ĩĩ na matuĩke a gũkorwo magĩkĩruta wa mũnyinyi na nĩgetha matuĩke a gũkorwo makĩenjwo njuĩrĩ ciao. O ũrĩa ũciĩtaga, o ũrĩa ũgũciĩta, niĩ ndiũĩ ũrĩa ũciĩtaga, o andũ o andũ he ũrĩa maciĩtaga, niĩ ndigĩkĩũĩ ũrĩa cigĩtagwo no nĩndĩgĩciũĩ nĩ njuĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ magĩciĩtaga maũndũ mangĩ, no reke tũhũthĩre kiugo njuĩrĩ, nĩ tondũ nĩkĩo kĩega na tabarĩra ĩno itũ. Na ũyũ nĩ ũrakĩona nĩ mũtumia nĩ agĩũka nĩ akĩruta wa mũnyinyi, mũnyinyi nĩ ũcio, wa mũnyinyi wa white, ĩĩ wa white. Na atumia nĩ marĩ mĩtugo ĩno ya gwĩkĩra wa mĩnyinyi ya white mũno. Nĩ akĩruta wa mũnyinyi wake nĩ ũcio, nĩ agĩũka nĩgetha ahudumĩrwo, amekuja kuhudumiwa. Ũcio nake ndiũĩ nĩkĩ agũgĩtigĩte hau ũguo. So huyu mumama ama huyu mwanamke amekuja kuhudumiwa, agĩũka kũhudumĩrwo, twakĩona pastor nĩ ũcio. Na kanitha ĩno ĩkĩihũrĩte andũ, ĩkĩrĩ na andũ a mĩthemba yothe, ĩkĩrĩ na ciana, ĩkĩrĩ na atumia, na ĩkĩrĩ nginya na athuri, na no maragĩkĩona maũndũ maya. Ndigũkĩũĩ we woni waku nĩ woni ũrĩkũ wĩgimainie na maũndũ maya, no reke tũgagĩkĩrorera maũndũ marĩa marakĩ happen, na wagĩkĩona mbica ta ĩno, thiĩ na mbere ũkĩmĩ share ga kũrĩ andũ na nĩgetha ĩgĩkinyĩre andũ aingĩ. Mũtumia ũyũ nĩ akĩambĩrĩria huduma yake, nĩ akĩambia gũkĩrengwo nyamũ icio, ĩĩ nĩ ũcio, na nĩ ta arathiĩ na mbere akĩnyitagwo nĩ roho. So ũndũ ta ũyũ no tuone tarĩ ũndũ wa kawaida kana tuone tarĩ ũndũ o ũguo tu atĩ ũhetũkĩre ũkona video ĩno, no nĩ nyendaga gũkũrehera video ta ici mwĩroreri wakwa, na nĩgetha at least ũgathoma kaũndũ kuma kũrĩ video ta ĩno. So ngĩrehe video ta ĩno mwĩroreri wakwa ndirarehe atĩ wĩyonere tu ũrĩa ma pastor maratuĩka a gũkorwo magĩtĩkĩra andũ advantage, no mũno makĩria nĩ ume na kaũndũ ũgũthoma, ĩĩ ume na kaũndũ ũgũthoma. Nĩ hagĩũka mũirĩtu ũngĩ haha ũguo nake nĩ akĩruta wa mũnyinyi wake tuone nĩ wa colour kĩ. Gũkĩrĩ andũ arĩa magĩtagwo colour blind, no niĩ ndĩrakĩona tarĩ ka blue, ĩĩ ndĩrona tarĩ ka blue, nĩwe ũcio, nĩ ambia ambirie kũrengwo nake nyamũ icio, Na tũgĩthiĩ na mbere, njĩra we ũrathoma ũndũ ũrĩkũ kumana na mapasta, na ũmwe wa mapasta macio e ũyũ. Nĩ tũrehete thenema nyingĩ ciake agĩka maũndũ, na ndikĩũĩ nĩkĩ, nĩ mũmenyero wake gũkorwo agĩtũmĩra atumia gũgĩka mĩtugo ta ĩno, no rĩu we ndigĩkĩũĩ woni waku wĩgĩmainie na ndeto ĩno ya pastor ũyũ. Na hihi ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩ hihi gũkũ kũngĩrĩ Kenya ĩ, tondũ gũkũ ti Kenya, ĩĩ ti Kenya gũkũ, ũgĩkĩnjĩre angĩgĩkorwo gũkũ nĩ Kenya ĩ, we ũngĩgĩkĩenda akĩoerwo ikinya rĩrĩkũ? Ĩĩ tondũ ona ũngĩenda oerwo ikinya, we tondũ ndũgĩkĩrĩ mũngana, ndangĩgĩkĩoerwo. No ngĩgakũria atĩrĩrĩ, angĩgĩkorwo gũkũ nĩ Kenya ĩ, na mũhunjia ta ũyũ nĩeka maũndũ ta maya ĩ, ũngĩenda oerwo ikinya rĩrĩkũ? Na mapasta marĩa marathiĩ na mbere makĩhĩtithagia andũ ĩ, ũngĩenda moerwo makinya marĩkũ? Aranĩria na ithuĩ na nĩgetha ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere ũgĩtwĩraga woni waku. Ngwĩciria no ũrathiĩ na mbere ũkĩonaga, ũyũ ndakĩrĩ ararĩkĩrio, reke tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkĩonaga ũrĩa aragĩkĩrwo. Na in fact mwĩroreri wakwa, ũngĩgĩkorwo hena rũgano ũngĩenda tũ share hamwe, ũngĩenda gũ share na ma fans akwa, na ũngĩkĩenda gũkorwo ũgĩkorwo share na njĩra o yothe, no nyende ũgĩkĩaranĩrie naniĩ kũgerera kwĩ namba ĩyo ĩ hau thĩ, na ũthiĩ na mbere ũkĩnjĩraga ũkwenda tũtuĩke a gũkorwo tũgĩ share ũndũ ũrĩkũ, ũndũ o wothe, ũndũ wĩgiĩ iheo tondũ thĩiniĩ wa channel ĩno nĩ ya ũndũ wĩgiĩ na iheo, na gĩkĩ nĩ kĩheo kĩmwe gĩa pastor ũyũ, pastor akĩrĩ na kĩheo gĩkĩ gĩa gũgĩkorwo akĩhũthĩra atumia, no rĩu we agĩkĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire, na koguo niĩ no ngĩkĩende we mũthikĩrĩria wakwa ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kamwe ũngĩenda gũka twarĩrĩrie haha thĩiniĩ wa mũtambo ũyũ, no ũgĩtuĩke wa gũthiĩ na mbere ũgĩkĩnjĩraga namba-inĩ ĩyo ĩ hau thĩ, na nĩgetha ngĩgũcarie, ĩĩ ngĩgũcarie nĩgetha tũgĩ share story yaku, kana tũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ fulani thĩiniĩ wa tabarĩra yaku. Rĩngĩ no ũkorwo hau ũguo no ũkĩrĩ mũhunjia, kana no ũkĩende gũka gũgĩkĩ defend ahunjia rĩngĩ arĩa ega, kana onawe mwenyewe, kana ona twarĩrĩrie maũndũ megemainie na ahunjia a thikũ ici arĩa maratuĩka a gũkorwo magĩthũkia sector ya ũhunjia, magathũkĩria andũ arĩa kana ahunjia arĩa ega. Ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ o hau, namba nĩyo ĩyo ĩ hau thĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa, aranĩria naniĩ, ĩĩ na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũgĩteithania thĩiniĩ wa maũndũ maya, nĩgetha tũteithanie gũkorwo tũgĩkũrana ahunjia arĩa a ma na ahunjia arĩa a mathara, tondũ nĩ kwerirwo matukũ-inĩ marĩa ma mũico nĩ gũgoka ahunjia, ĩĩ na anabii a maheni, na arĩa magoka kũrehe maũndũ ma maheni nĩgetha matuĩke a gũkorwo makĩĩguna o ene. Koguo angĩgĩkorwo ũkĩrĩ hau, na no ũkĩende tũkĩarĩrĩrie maũndũ ta maya ũguo marakĩhanĩka, namba yakwa ĩkĩrĩ hau thĩ, aranĩria naniĩ na nĩ tũgũtuĩka a gũkorwo tũgĩbanga kamũbango kega karĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga, na ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ hau no wende gũ share story any, na wĩna ũndũ ũkũgiaga na no wende gũtuĩka relieved, no waranĩrie na ithuĩ hau ũguo, namba nĩyo ĩyo ĩkĩrĩ hau ũguo. Na ngwĩciria mũthikĩrĩria wakwa hau nĩho tũgũkinyia mũico wa tabarĩra ĩno ya gũkĩrorera pastor ũyũ ũragĩtuĩka wa gũkorwo akĩenja atumia njuĩrĩ ciao cia nahau ũguo thĩiniĩ, kana their private, ciĩtagwo atĩa pubic, nĩ pubic kana nĩ pubic kana nĩ pubic hair. Niĩ no ũkĩnjĩre hau anyway angĩgĩkorwo nĩ ndagĩkĩhĩtia, na kwĩ ũrĩa rĩngĩ we ũgĩciĩtaga na lugha yaku. Ĩĩ niĩ ndigĩkĩũĩ no ũgĩkĩnjĩre hau ũguo comment section -inĩ, no reke tũkinyie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ haha ũguo, nĩ twagĩkĩonera pastor ũyũ ũrĩa arathiĩ na mbere agĩgĩkaga maũndũ o mũthenya o mũthenya, rũciũ tũtikĩũĩ agagĩka atĩa, no reke tweterere na nĩgetha tũgĩkĩone ũrĩa agagĩka. Na nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgagĩtuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania, ngĩgĩkwĩre thiĩ na wega, ona kana tigwo na wega itirĩ kĩgiria tũgacemania rĩngĩ hau. Mũthenya ũcio ũngĩ. Na koguo no ngũmũtiga ũguo no ndigĩthiĩte kũnene, no ngũgĩcoka na gĩkĩmwĩre thayũ wa Kristo ũrogĩkorwo hamwe na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom.